ganite ni matacokirio makinya ma kiwatho. Riri wigiriki wa ruhonge rwa borithi uthiete na mbere gwikirirwo nganja makiria kurumirira borithi kuhuthira hinya mukiruku kung'ethanira mirurungano ya mbeu njithi. Riu kamiti ya kunyabara uruti wira wa maabitha a borithi a IPOA ni iranĩire guthuthuria ciiko cia uragani, nguraro kana kunyitwo migwate iria ciandikithitio na kamiti iyo. Kuringana na muikarĩri wa kamiti iyo Isaac Hassan, gutire cira no mwote guthuthurio kihinyo niguo gutigirira kihoto nikionekana. Almost all the cases that we're handling are from protests, and so the only thing I can assure you is to give you my assurance as chairman of IPOA that we are going to be true to our oaths, to be independent, to be impartial, and to ensure that there is justice for the victims or families of those who are unlawfully killed by the police. That assurance I can give you. Niongerire kugona thengia ya mihinga kihirire gumeire kamiti iyo ari ni hamwe na unyihu wa maabitha gutafania uthuthuria nginyanagia riu ni marikitie guthuthuria macira kihiri na kiria gitigarite na itua ria mutongoria wa thitango cia muingi. We need to have a government and a country that respects the rule of law and human rights. Please feel assured to work with IPOA and give support to investigations. If you have got any fear about revenge or any pushback from the police, we have the Witness Protection Agency. Okaidini okawi ikundi cia kuhuranira ihoto cia umundu ni ciokirire thirikari ikiuga ni iracogera maabitha a borithi kuhuthira hinya mukiruku riria marang'ethanira na arurungani ona thengia wa gukorwo wa Kenya mari na kihoto gia gigatiba gia kururungana. Recall of statements by Murkomen to shoot to kill, and we are here celebrating. The president said we should be shot in the legs. He has not recalled those statements. So we must, from the political level, think critically on how we want to go forward with such people. Rune moreti IPOA ikirire kihoto na waragania uthuthuri-ini wayo guku naguo muingi ukiurio ndukaguoyo hiyo niguo kugitira bururi ndukahaguke makiria. Without the dangerous work of human rights defenders, this country can easily fall back into a dictatorship. So we owe them a lot of thanks for their courage, for their dedication and their commitment to ensure that we hold the government accountable. 56 million Kenyans will not be protected by 15 human rights organizations that are members of Missing Voices or members of the Police Reforms Working Group. It will take a responsive human rights state, but more importantly, it will take you here. Not Gen Z, but Gen Zote. Not Gen Z, but Gender Zote. It needs everybody to take this as a personal obligation. Atongoria ya mararagia hindi ya kigomano gia kwaraniria na family cia andu aria manyitirwo migwate na angi makiuragwo mwena wa gicua-ini kwa ihinda ria hakuhi miaka 10 mihituku na kihoto gitire kionekana. MC, huyu ni Rapid Response Officer. Waki wa thukuru wa kothi cia moko wa Gatundu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũkoretwo na ngucanio ya kũrĩa ũbatiĩ gwakwo rĩu nĩ woete mwerekero ũngĩ thutha wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Elijah Njoroge kũrũria kũhinyĩrĩria thukuru ũcio no nginyagia wakwo ona thengia ya ũregani wa mũingĩ wa mwena ũcio arĩa makoretwo makĩrũrũngana kũregana na itua rĩa harĩa thukuru ũcio ũgwakwo thĩinĩ wa thukuru wa St Francis Mang'u. Thukuru ũcio warĩ wako itura-inĩ rĩa Matara ĩndĩ mũmbunge kũrũria agĩcenjia na kwendekithia wako itura-inĩ rĩa Mang'u ũndũ ũrĩa wambũrũrĩte mang'ũrĩ kũrĩ aikari a gĩcigo kĩu ta ũrĩa Gathoni wa Ng'ang'a aratarĩria. Thikũ igĩrĩ thutha wa aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis kumũrũrũka na gutetia mũbango wa kũnina thukuru ũcio nĩguo kũhe kanya waki wa thukuru wa kothi cia moko mũgũnda-inĩ wa thukuru ũcio, rĩu mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Elijah Njoroge kũrũria augĩte gũtirĩ kĩremithia gĩkũgiria waki ũcio ũthiĩ na mbere ona andũ marũrũngana. Nĩ mũkwenda gũkorwo na college Neiga na mekwendaga tunothi kona college itu. Neno etagwo public participation. Itua riria muratua haha niro riguthi na mbere.
na nĩ mwendie ndire itherũ ũrĩa mũkuga nĩguo ngũrũmĩrĩra. Kururia augĩte nĩarĩkĩtie kuoya mawoni ma mũingĩ wa mwena wa Mang'u ũrĩa wĩtĩkĩranĩirie waki wa thukuru ũcio ũthiĩ na mbere. Gĩthagatha gĩkoretwo gũkũ Mang'u ya kuga atĩ andũ kana mekwenda technical college kana matikwenda. Ũmũthĩ nĩ ndeka public participation na ndĩna andũ makĩria ma 1,000 gũkũ na andũ nĩ mauga Gatundu North nĩ kwenda technical college. Ndĩramwĩra twĩna mũgũnda wa kũrĩa Matara, wa Ngorongo, wa Gakoe na wa Mang'u na andũ othe nĩ metĩkanĩria mũthenya wa ũmũthĩ technical college yakwo gũkũ Mang'u. Oho nĩaugĩte waki wa thukuru ũyũ ti tabarĩra ĩgũcenjia ũthiũ wa itũra rĩu na njĩra nene. Nĩcoka twĩtĩkanĩria atĩ tũtikwenda primary igĩrĩ ciĩ handũ hamwe. Mang'u primary na St Francis primary tũgatukanie nĩgetha mũgũnda ũmwe ũtuo college tondũ ciana ici ciĩ gũkũ Mũtũma nĩ St Joseph the Waka na kũrĩa kũngĩ thukuru ciothe tũtiramenya kũrĩa megũthiĩ Januari ĩno marĩkia kĩgerio tondũ marĩkia secondary gũkũ gũtikoragwo na college. Mĩario yake yũkĩte thutha wa aciari gũteta makiuga matiũĩ kũrĩa mekũroria makĩria ma ciana 600 iria ithomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis. Na kĩrĩa ingĩhoya andũ a Gatundu North mũno, siasa itigatukanio na development. Tuka development reke andũ ma appreciate. Tuka siasa wapige siasa na itigatukanio cieri. Tondũ ciatukanio cieri tutire ũndũ ona ũmwe tũngĩona. Aciari aya ningĩ nĩ maugĩte matiakuruhanirio mũbango-inĩ wa kũnina thukuru ũrĩa ciana ciao itũire ithomeire. Hĩndĩ ya wathani wa mũmbunge wa hau kabere Wanjikũ wa Kibe, thukuru wa mbere wa kothi cia moko wa Gatundu ya Rũgongo warĩ wakwo itũra-inĩ rĩa Matara ta ũrĩa marũa maya na maratathi matiganĩte ma thirikari monanĩtie. Kũngĩkinya thukuru wa mũthingi wa St Francis nĩ ũkũninwo, aciari nĩ morĩtio mathamĩrie ciana ciao thukuru-inĩ ingĩ ta cia Mang'u, Mwea, Mũtuma hamwe na mathukuru mangĩ marĩa mamakuhĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nyĩmbo cia muomboko ciainagwo nĩ athuri na atumia tene magongona-inĩ no igĩcoka igĩtiganĩrio na nyĩmbo cia kĩrĩu ikĩoya ithenya rĩacio na kwagithia ũndũire wa Mũgĩkũyũ cama. No itũra-inĩ rĩa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, gĩkundi kĩmwe gĩa athuri na atumia akũrũ nĩ macoketie riri wa nyĩmbo ici iria marathiĩ kũina magongona-inĩ matiganĩte ta mohiki na rũracio, na oho magathomithia mbeũ njĩthĩ bata na cama wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Wainina Wakĩarie na riboti ĩno. Nyĩmbo ici cia muomboko ciainagwo matukũ-inĩ ma tene magongona-inĩ ma ũndũire iria cia gũthomithia mũingĩ hamwe na kũmakenia. No ũrĩa matukũ mathiĩte ithiĩte igĩtiganagĩrio, andũ makĩmbĩria nyĩmbo ingĩ cia Gĩthweri na Gĩthũngũ na ũndũire ũkaga cama. Nĩ tuonire ũndũire wathiĩ ũkĩũraga mũno matukũ matũtũrĩte, tũkĩona andũ marĩa marĩ marika rĩa tene aingĩ nĩ mathirire. Rĩu tũkĩona tũngĩa gũcokia ũndũire wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ cia magongona no tũbĩtie mũno. Twathondekire ngurubu ĩno kĩndũ ta mĩaka 7 ĩthirĩte, tũkĩanjia kũthiĩ gwĩka research ya nyĩmbo cia ũtene, tũkĩmenja mũno na muomboko tondũ nĩyo ndaci ĩrĩa yarĩ ya bata mũno Gĩkũyũ-inĩ nĩyo twambĩrĩirie. Na gĩtũmi kĩarĩ kuona ũndũire ũthiĩ tũkĩthiraga, tũkĩona muomboko ainagwa nĩ mũndũ na mũtumia na yarĩ njĩra ya kuonania andũ matũrio thingo ya Gĩkũyũ. Kuma itũra-inĩ rĩa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, cemania na gĩkundi kĩa athuri na atumia akũrũ arĩa macoketie riri wa muomboko. Rĩu nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũraina na tũkona ona andũ aya anini nĩ marakenerera. Rĩu ona nĩ tũmethagĩrĩra moke tũmabundithie nĩgetha twakũra biũ tũkamatigĩra. No tondũ wa the modern technology andũ mathiaga makĩonaga ta karĩ ĩngĩ itagĩrĩire, no twenda gũcokia ũini wa ũndũire tondũ Mũgĩkũyũ arĩ ũndũire wake. Ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ wa mũtũrĩre kuma kĩambĩrĩria. Rĩu nĩ tuonaga kwarĩ na challenge andũ makĩona ingĩ taka tũrathi against maũndũ ma kĩrĩu, no twendaga andũ mamenye atĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ ona warĩ ũngai wake, nĩkĩo tũkathagĩrĩria mũno. Marĩ kĩharo-inĩ waya gwĩciria nĩ mbeũ njĩthĩ kuma na mwĩbĩrĩre wao, no ũyũ nĩ ũndũ makoragwo magĩka o mũthenya. Na nĩ tũkenagĩra mũno tondũ ona tũkũthi mothoni-inĩ tũkoragwa
tobio nginya kiande no gitina githwa tugakena bau ni athuri magitithia kiande na athuri no tukemi turauga andu acu makathoma ugikuyu piu haya obo ni tuthiaga nginya maubikine gutonyia mubiki ugikuyu onake agakena muno na athuri tugakenera bau muno nikio ona mirire ria turiaga ni eratuma nginya twikarendi na tukarugama tukebioria na tutinogaga. Riu gikundi giki ni kiambiriirie gutambia unduire uyu kuri rikari ya mbeu njithi kuria makoretwo makimaruta muomboko makiuga twatiganiria unduire witu tugutura turi ngombo na nitukwenda nginya gikuyu gitu kithome ugikuyu ni atia na maroragie buria turaina nundu ona kuria twathi marugamaga monde kwirorera aya ngi akuru na athuri marakarandi makarugama ni ndirabota ni mabindi maitu mateturaga ugora tukebioria na tukinaga na kuria irio cia Gikuyu tukaria ngonja gutu iria matangiria nyani mutengero mangonja gutu ni muru mangonja gutu mukiona ta indo itenjega icu ni citwaka mwiri na marigo ona kutherukia Magikuyu tukaria na to gwikenia tu amuginya magongona-ini mothe kaunti-ini ya Kirinyaga gikundi giki makoretwo magitwo maine magakenia andu na magacoka kurihwo handu-ini ha Kameme TV kuma njuki-ini gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Winaina wa Kiarie. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Stahili, app ĩrĩa ĩkũheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons. Nĩ ũndũ mũhũthũ, cokia ciũria o nini kana weke shopping duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ Stahili. Download app ya Stahili, ĩkĩra promo code Kameme TV na wĩhotanĩre pap na Stahili. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ.